Atongoria ya makiaria hindi ya gutwara ngari iria kanitha wa AIPC mwena wa Muhoteto gicigo-ini mbunge kia Laikipia West merega kwirirwo ni President William Ruto maugite matingigeria guthingithia ndugu yao na thirikari amukire marongoreirie ni kumathira aikari a kaunti ino. Aya maratenyera kweherera thirikari nia na ningumafuata kana ndikumafuata. Ndamarora ngiona ni andu mena mai kwao, mai marauma tapu-ini. Gimarora ngiona ni andu mena thitima kwao, marakia na swishi. Chia haha ni atwira kiria thitima bado mutire murakinyirwo nicio. Ngirora ngiona andu aya marauga tweherere thirikari, farafara kwao ni mari, ramici makoraga kihingo-ini. Gimarora ngiona kwao matithigiagwo ni njogu, ithwe njogu no ciratugia na rugiri no rurathi na mbere gwikirwo. Mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia East, Wachira wa Karani wa Laikipia West na mũmbunge wa Laikipia Jane Kagiri maugĩte mũingĩ nĩguo ũgatua itua rĩa gũcokia kana kweheria thirikari thutha wa kũmĩgereka kabirũ. Ũmũthĩ ũyũ tũone twokĩrĩra thirikari rĩ, tondũ nĩ twererwo ciĩrĩgano nĩ thirikari na ndĩrĩrahingia rĩ, kaĩ twariganĩrwo ona ithuĩ nyewe tũciaraga mwana tũkarekia kurume, tukareke mwana ucio ambiririe gutangatanga niguo tukamuhe mbembe. Atongoria aya ni meraheire ũguni wa thirikari kumana na tabarĩra itiganĩte iria irĩkĩtie kũmakinyĩra mũno makĩria magĩkenerera gũcokerera kwa ũgitĩri. Ngĩrora andũ aya maranjĩra twehere thirikari-inĩ ni andũ kwao matarĩ mahũrwo nĩ mĩkora, ni andũ kwao matarĩ kabira tofauti. Niĩ ndamarora ngĩtua itua ngiuga ndigwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra andũ cukuru ciao cihũrĩte kabro, ciana citũ no cirario nĩ thĩna nĩ irathi citũ tũrathiĩ na mbere gwaka. Twĩna gathĩna gwoka ũhoro wa SHA, no thĩna ũrĩa thĩinĩ wa SHA rĩ nĩ kĩondo kĩambe gĩkarũgama kĩrathiĩ gũtirihwo gĩkĩrwo nganango kĩhote gũkua mũrigo, na gũtirĩ kĩrĩ kĩambwo gĩtarĩ na mĩrũngano, na gũtirĩ kĩrĩ gĩatirihwo yekĩra nganango gĩtarĩ kĩambe. Marenda atongoria arĩa marĩ na mawoni ngũrani na ũrĩa thirikari iratwarithio matige gũcogera mũingĩ nĩgetha andũ othe mahote gũkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere. Tondũ wĩ Mũgĩkũyũ rĩ na ũrarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, mĩaka ĩrĩ rĩ thĩinĩ wa Laikipia rĩ nĩ atĩ ũratigĩtwo watwĩkĩra. Mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ nĩ atĩ president ekĩte na athi na mbere na kũhinga. Tondũ nĩ wanjĩra nyume ũmũthĩ rĩ gwakwa tondũ kwĩna thĩna rĩ tuthi gwaku nyũmba ya ihiga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũkaura rĩ ngaikara gwaku kana ngacoka gwakwa. Arĩa mumĩte Karaba nĩ mũĩ twĩna NPR gũkũ gũkĩhorera. Mĩaka ĩrĩ Bishop witũ gũkũ gwitũ tũtiũragĩirwo mũndũ ona ũmwe, na ndĩrenda kũmwacua mĩaka ona ĩyo mĩtigaru ĩrĩ na nuthu ĩyo mwaheire gũtirĩ mũndũ ũgũthĩnio. Ndĩ mũjumbe wa handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Muhoteto kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.